Mugomo wa manathi uria wĩingĩrire thikũ ya gatano muthenya wa ũmũthĩ ndũgũthiraga watĩra. Nĩ thutha wa kĩama kĩa manathi kwĩhĩta kure kana kware matigũcokereria wĩra-inĩ o nginyagia ngirimiti ya marĩhi mao ma njoherera ĩrĩa yaiguithanĩirio thutha wa mugomo wa mwaka wa 2017 ĩhingio. The nurses strike that started on 4th of February 2019 is still on and will go on and will not stop and will not be called off until all the county governments pay the nurses the agreed item. Matongoretio nĩ mwandĩki mũnene wa kĩama gĩkĩ Seth Panyako, atongoria na anyiti itemi nĩ morotete kamĩtĩ ya kũramata mĩcara makiuga nĩyo ĩraingĩrĩra ũiguano wao na thirikari nene oro ũndũ ũmwe na thirikari cia matũra. We have a worse SRC than the one for SRC. I can tell you for free. Dalmas Otieno is speaking like he's coming from hell. I don't know where he's coming. These fellows who have retired should not be recycled. They should go home. Rĩu mugomo ũrĩa wambĩrĩirie mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩkĩ no gũthiĩ na mbere manathi kaunti-inĩ 22 magĩtanywo kũiga mĩro yao thĩ arĩ hamwe na kaunti ya Embu, itua rĩrĩa rĩanĩrĩirwo nĩ Joseph Gwase, mũrũgamĩrĩri wa kĩama gĩkĩ mwena wa Embu. We have counties which have implemented that return to work formula. Therefore, we cannot blame the Treasury for not implementing the return to work formula, because those counties that have implemented, where have they gotten their money from? Harĩ marĩhi ma njoherera marĩa maiguithanĩirio mwaka wa 2017 nĩ kuongererwo kwa mbeca cia uniform na ciringi 5,000 o mwaka, njoherera cia mogwati marĩa maumanaga na wĩra ya gatagatĩ ga ciringi 20,000 na 25,000 kũringana na ikĩro itiganĩte cia wĩra hamwe na mangĩ maingĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Ngina wa Wadũra.